Ndirakoithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira rwiga rwa mana na ni aria tukaga tukarianira kiugo kia Ngai tugathoma maandiko tukona uria Ngai arenda gutumiriria na hinya uria arenda gutuhe muthenya wa umuthi na hinya ucio ugatwika witu na ugatwika wa gutwambatia kuma ngathi imwe nginya ngathi iria ingi no ndikane tukoretwo tukirora uhoro wake tukoretwo tukirora uhoro wa riri uria Ngai ambararagia miturire ya ciana ciake kuhitukira mahinda na imera cia muturire iria maragera niturorete maundu ngurani nituonete ati mahinda maitu makoragwo moko-ini ma Ngai mahinda maitu matikoragwo thiini wa moko maria matwandikite ni kuri andu mathiaga magakwira no nie ndina hinya wa gukubuta ndina hinya no ngurute gukoro riu aca mahinda maku me moko-ini ma Ngai uria kwandikite ni kuri mundu handu ndandikitwo wira na ni kuri mundu wanyingagirira na kinjira we no wamenya no njaria na munene na ume guku na ni ndarorire that lady ngimwira riu we nduramenya uria urauga tondu nie guku ndi guku ni undu wa Ngai na Ngai akienda nyume guku ona na ni urenda kunjiga ona wikete guku ndingiikara no ngienda nyume guku na Ngai arenda njikare guku ona ungikate guku ndingiuma na ngimwira riu we no wagirwo ni kwimenyera muno ni undu woguo arauga na reke ngwire Ngai andutire kuu na gikindwara kundu kwega muno makiria no unfortunately nake maundu make magithuka tondu agiciragia no apply ruru yake ya Ngai angikora mundu teithagia menya ni Ngai ukuhuthagira guteithia mundu ucio ndukanere mundu no menya ndina hinya no njike undu munana muna aca ona riria Pilato erire Jesu no ini no ngurekererie kana njuge wambo amwirio we nduri na hinya iguru riakwa tiga uria uhetwo ni Ngai na nikio turamenya atiri mahinda maitu me moko-ini ma Ngai umuthi ndira turore ciugo cia huthirirwo ni Musa akirathima mihigara 12 ya Israeli na ni kuri ciugo ahuthirire akirathima muturire wa Asha amerire atiri githomi kuria gucokerithia mathani 33 murani wa 15 amerire atiri murani wa 25 sorry muno 45 undu wigi Asheri oigire atiri murio uria murathime gukira aria angi othe ni Asheri ariu a ithe maromwendaga na rothambagia nyariri ciake na maguta hingiro cia ihingo ciaku igakorwo ire cia kigera na cia gicango naguo hinya waku ukaiganana na matuko maku ciugo njega muno turari horo wa time kana turari horo uria Ngai atwambatagiria kuhitukira mahinda maria turi na Musa akirathima muhirira wa Asha amerire ciugo iria tungitua citu muthenya wa umuthi akimera ati hinya waku ukaiganana na matuko maku uguo ni kuonania atiriri Ngai atuheaga hinya uringanite na matuko maria turatura tukihitukira matuko marituri Ngai ni atuheaga grace kana gatuhe hinya wa gutuma tuhitukire matuko macio tukihitukira matuko mega ikana mahinda mega Ngai ni atuheaga grace na gatuhe hinya ya kuhitukira mahinda macio no ndu ni ukorwo wa bata muno ni kuri andu aria makoragwo na guoya ikungihanika undu muna ingania angihera ingania agitwika ni watuka supervisor ikungithia ati Ngai ni akuheaga grace ingirwara inginyitwo ni murimu muna Ngai ni aheaga ciana ciake grace kana ni amaheaga hinya uiganaine na matuko maria marahitukira nagikorwo ndukinyite hau nduri na bata wa hinya ucio wanarora andu makihitukira maundu maritu thini wa miturire yao karigwa atiriri aya nao ri mahota kuhitukira ati andu aya ni strong muno aca ni kuri Ngai uheanaga grace ni kuri Ngai uheanaga hinya wa kuhitukira season fulani thini wa miturire itu noguo niguo ndirenda umenye muthenya wa umuthi ati hari uri muthenya wa umuthi Ngai ni ariricite grace Ngai ni akuheaga grace agakuhe utugi wa magegania wa guguteithia kuhitukira undu o wothe uria uragerera muthenya wa umuthi nduhuthagira grace ya ira grace ya Ngai nigo mariko makai maratwira ati tha ciake ikoragwo iri njeru o rucini ni kuga atia grace ira rari nayo muthenya wa ira ri no yake gugutwara muthenya wa umuthi no Ngai ni arekereirie grace
ĩrĩa ũgũkorwo wĩ nayo kana ũtugi kana hinya ũrĩa ũgũkorwo wĩ naguo nĩgetha ũhote kũndirũ na ũndũ ũcio mũritũ ũgũgũkora, mũndũ ũcio ũgũkũrakaria, maũndũ marĩa ũtangĩmenya marĩa megũkaio wĩ. Ngai nĩaricĩte ũtugi wake na agakũhe grace ya gũgũkua. Nĩ ũrĩ na hinya o ta ũrĩa matukũ maku matariĩ. Wĩ mwanake, Ngai nĩakũhete hinya ũcio. Wakũra, Ngai nĩakũhete hinya wa gũgũkua thĩinĩ wa ũkũrũ waku. Ũhana ta mũciari, Ngai nĩakũhete hinya wa gũgũkua thĩinĩ wa ũciari waku. O harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa wĩra waku, ũkĩrutĩra wĩra mũndũ mũritũ, ũkĩrutĩra mũndũ mwega, Ngai nĩakũhete grace ya kũmũrutĩra wĩra. Ngai nĩatũheaga hinya ũiganaine na matukũ maitũ. Na nĩkĩo arĩ wega kũmenya atĩ harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndagũtigĩte ũtarĩ na mũteithia. Ngai ndagũtigĩte ũrĩ helpless. Nĩarekereirie hinya, nĩarekereirie ũtugi wa gũgũkua thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. No ũtugi ũcio no ũrĩkwambatĩria. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Na watũririkania atĩ nĩũtũhete hinya wa gũtũkua mahinda ngũrani ma mĩtũrĩre. Ndahoera my brother na my sister ũndũ ũrĩa mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra kana makĩgera mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani mateithie kũmenya nĩũheanĩte ũtugi, nĩũheanĩte grace, nĩũheanĩte hinya ũkũmakua hau maragerera. Nĩ thengiũ tondũ ũhotani wa ciana cia Ngai umaga kũrĩ we. Rĩĩtwa rĩaku nĩ mũthirigo mũnene, arĩa athingu nĩmahanyũkaga na makahonokio. Nĩtwagũtia na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩngwendete wĩkĩrathime. Thengi nĩ ũndũ wa kũgayana ndagĩka ciaku naniĩ, message yaku kana comment ĩyo wandĩka, ona gũshare message ĩno na andũ angĩ gatuĩka kĩrathimo. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Ngai akũrathime, agũtuge na agwĩke wega. Tindia thayũ. Asante.